years ago, I met my friend Caro Kinyugo Mwaura. And I met my friend Monica Kagoni. Aha, na thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 9 ndĩreciragia ndĩ maũndũ maingĩ mũno njũĩ ma Caro Kinyugo Mwaura. Ũrenda ngĩe noti? Uthi nĩ ũcomokire. Ũyũ nĩ ũgĩcomokire. Na niĩ ngeciria nĩ njũĩ maũndũ mothe megiĩ Monica Kagoni, maũndũ marĩa angĩka na marĩa atangĩhota gwĩka. No ndĩracokire kũmenya atĩ ti maũndũ mothe njũĩ ma Caro Kinyugo, especially marĩa ndĩciragia nĩoĩ, ndĩrakorire ndoĩ. Na ndĩragũcuka. Aca, tondũ mwĩroreri nĩ agũkorwo akĩona kũhĩtũkĩra kĩ Monica. Nĩ tũrenda kũrugaria a brand new show tũreta The Two Sides of Caro and The Two Sides of Monica. Thĩinĩ wa show ici tũrĩkũrehagĩra challenges iria niĩ ndahe Caro, nake Caro ahe, ciĩgiĩ maũndũ marĩa ndĩroĩ nĩoĩ gwĩka, no kumbe ndoĩ. Ĩni. Nawe mwĩroreri ũrĩkoragwo ũrĩ hau to be the judge. Wow, thank you. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, tabarĩra icio irĩũkaga thĩinĩ wa metha ya Kagoni na iria ingĩ cigoka thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Caro Kinyugo Mwaura. Tũtigĩcemanie. So for the last 9 years tũkoretwo tũrĩ arata na Monica Kagoni. Niĩ ndĩrona Monica akĩruga cabaci, nĩ ngũka na ngaheo kamũcere ta gaka, nĩ ngũka nganyua gacai, nĩ ngũka nginya ngakora kapilau. No rĩu rĩ, ndirikana twauga harĩ maũndũ oĩ na marĩa atoĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrĩe cabaci na kũruga icio ithano, yakwa, ya mũthuri wake, ya mũhũri wa mbica, ya ciana na ningĩ ya mũgeni. Ĩtiguo? Koguo ndĩrenda tuone Monica angĩruga cabaci itariĩ atĩa. Karibu sana thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Caro Kinyugo Mwaura. Ĩno nĩ tabarĩra ya The Other Side of Monica Kagoni. Hi Monica. So ũmũthĩ ũrenda tu kũnjambithia ũrĩa itoĩ kũruga cabaci. Reke ngwĩre no nginya bũrũri ũmenye. Let me tell you, Maina, I'm going to surprise you like no other. Atĩrĩrĩ wa ngũi witũ, niĩ angwĩta ngũi ũrĩa guka agwĩtaga. Ndiramaka. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũkũrutĩtie ha, ũngĩgakinya haha, akorwo nĩwe ũkimire mũtu ũyũ. Now, the viewers of eroreri a kĩrathi gĩa Caro Kinyugo Mwaura, I want you to take a pen and a book because I'm going to give you a very simple step to making a chapati. Nyanjĩrĩirie na gũkima mũtu, ndahiũhia maĩ, no matinahiũha mũno. Mararu. Mararu. We. Mararu, yes. Mararu. Ndekĩra haha, gabeceni-inĩ, ndekĩra kiasi tu, kũringana na mũtu ũrĩa ngũkĩruga. Ũkũbangĩire. Ĩĩ. Ndacoka ndoya irenge rĩrĩ, no rĩtirĩ thĩ, rĩrĩ ruge. Nĩ ngũcamũrĩte irenge rĩrĩ Oh, mbere. rĩcamũrĩtwo hamwe na? Ĩĩ, na makoro, tũtirutaga makoro. Na nda blend. Rĩu ndoka. Rĩatuĩka ta gathubu, Ĩĩ, gacũrũ. ndoka. Ndigĩkĩrĩte maĩ mahiũ haha? Ndiagĩitĩrĩra mũtu? Mũtu tiguo ũyũ? Ndiagĩitĩrĩra? Ndakima, ndakima, Hau ndakima. macumbĩ kana cukari, tũcoke thutha. Ũrũgame. Kĩ ũrakĩenda kũnjambithia? Ĩ, to gũka Ndakima. tũkĩte. Ũtige. Tũkĩte o Ndakima, wega. ndakima, ndakima. Ndakima rĩ, ndona nĩ waithĩrana hanini rĩ. Gathubu karĩa ka marenge rĩ, ndekĩra cumbĩ. Cumbĩ. Ndinekĩra cukari. Tondũ Inyathio nĩ erĩga gũtũbundithia ũhoro wa cukari. O, akiuga ti mwega. Akiuga ti mwega. Nĩũrathũkia Koguo niĩ ndekĩra cells. cumbĩ, na ndinekĩra cumbĩ wa kawaida, ndekĩra cumbĩ ũrĩa wa Pink Himalayan. Ndekĩra kathubu-inĩ kau, rĩu ndaitĩrĩria. Kĩũria gĩaku gĩa cumbĩ nĩndacokia? Ĩĩ, nĩwacokia. Nyuma hakuhĩ Ndacokia. kwambia kuga 1 over 10. Rĩu mũtu wakwa rĩ wahana ũũ, na ndiũĩ kana nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũhana. Tondũ twĩna Experts of chapati magũtwĩra kana nĩ mũtondoru. Na ũromanĩra twara-inĩ nĩkĩ? Ndĩracoka rĩu ndoka, ndakũmba tũkũmbũrũ tũtũ ũrona ũguo, nĩgetha Na kweri nyanjie nĩ gũthĩa. ithano. Nĩwona? Nĩ nyingĩ tondũ nĩwona harĩa ona mũtu, no niĩ ngũruga cigana? O ithano. Ithano. Rĩu harĩ ũndũ njũĩ. Harĩ ũndũ njũĩ, ngirĩte ũguo, ũthondeke map ya Africa. Ngirĩte ũguo. Reke ngũrie. Cabaci nĩ shape ĩ. Ngirĩ kana Kana nĩ nĩ gũkũnja kũrĩa. ũrĩe. Ngirĩte ũguo mwana We nĩ witũ. ũrona ĩno tarĩ map? Ngirĩte Nĩ ũguo. ũrona, nĩ ũrona tarĩ map Horerete Karo? ũguo. Tondũ rĩu ũrenda gũthũkĩria. Horerete ũguo. Ngai. Ngai ko ũtaratũrugĩra tũrĩa twa kwĩyũnũra. Mwena ũyũ rĩ, Ngai, ũyũ nĩ ũrarigithia. No reke ngwĩre mwĩroreri, cabaci ti shape, cabaci nĩ cama. Twakinya ha cama nĩ ũkuga. Atĩrĩrĩ, Ndasema. Wangũi cokia Na kĩũria. cabaci ndĩrugagwo nene. Nĩ wona rĩu kau? Ĩĩ. Kau nĩ kega. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ici nĩ iria cia kwĩyũnũra. Tamba ũcoke na hau thutha ĩ. Ũigĩrĩre maguta-inĩ. Tondũ rĩu rĩ, Ĩĩ. kĩũria kĩu rĩ, Ĩĩ. to tũkĩmenyire ahĩa. Hatikorwo mũtaratara ũngĩ. Hatirĩ. Ke ngwĩre. I am about to do my first chapati and as the nini heats up, As the nation watches. as the my pan heats up, Na no niĩ- njĩkage ĩngĩ nĩgetha rũgĩo rũtikandeng'erie. Oh, ah, Ĩĩ. wĩra-inĩ. Please, na, Ũkĩte na, wega na biũ. reke ngwĩre Karo, to mũcere wakwa ũgũkorwo ũkĩrĩa nĩ ũgũthimĩra thimĩra mwaki hau. Oh, No ngorwo nginya ngĩmenya. No nginya ũndeithie kaũndũ. Oh, nĩgetha oi, ndikĩhoririe mwana witũ. Nĩ ũgwakia. Kaindo rĩ, nĩ gagĩakana, reke Wakia. ngũhorahorerie hanini. Ĩ, ndĩkanyite. Ndũgagĩteng'erio. Ĩ, tondũ rĩu ndahota gũteng'erio na hau nĩho mũrenda kuona ngĩgwa. Ĩĩ, No rekei ndĩmwĩre. gũtirĩ hĩndĩ ũrĩgwa. Yeah, I can do all things. Ta menya reke Including ngwĩre. making a chapati. Harĩ andũ marugaga cabaci, na nĩ kuga ndĩrauga. Kwĩ andũ marugaga cabaci, ĩkoma, na tiguo magũtanyĩte. Rĩu kĩrĩa gĩthiaga na mbere, kũrugagwo stew ĩna thubu mũingĩ, yororohie, ĩgatinatinio, ĩgaikio thubu-inĩ. Wanyita? Na gũtirĩ ũndũ tũratanya atĩ ũngĩthiĩ na mbere ta ũcio. Cakanĩria tawa. Nyumĩ. Nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. Ndio. Kai, Oi. oi, Ngai mwathani wakwa ma. Gũtũ kwa njogu. Kangũcamba. Tũtingĩtĩkĩra. Thĩ ndugire ti shape. We Faragũ, nĩ ũrona cabaci ĩno ta ĩ njũru? Onawe korwo nĩwe. Ĩ, nĩ ũrona ũngĩiyũrĩrwo atĩa no nĩ mũtumia waku, no ũmũcambie na gũkũ ũkiugaga atĩ Ndoĩ ndoĩ kũruga kũgaragaria. cabaci. Hey, we. Atĩrĩrĩ. I am doing good work. Ũtanoka gũkũ Monica kawarugaga cabaci kũndũ. Ke ngwĩre. Ĩ? Rĩu ndĩrenda njigĩrĩre hau. Ĩ? Ĩniare mĩena yerĩ. Ĩ. Nĩ wanyita? Okay. Ĩniare mwena ũyũ wa nathĩ Ĩ. na ngarũre ĩniare Ĩniare wa wa na na igũrũ. igũrũ. Nĩ wanyita? Ĩ. Njoke Ehe. yaniara rĩ, Ĩ. yaniara rĩ, nĩ ngũigĩrĩra haha. Ĩ. Nĩ wanyita? Oh. Nĩ ngũigĩrĩra hau, njĩkĩre ĩngĩ ĩniare. Nĩ ũroka wega. Ngai, nĩ ngũteng'era rĩu haha. Nĩ Nĩ ũroka harĩa wega mwarĩ wa gĩcomo. Uu, haha nĩ harĩa tũteng'eraga. Nĩ ingĩagũteithia no ingĩririkana he marks ũrĩheo na ndirĩ ũkĩra ho. Aya. Reke tuone. Mauga nĩ ithano i. Ĩ. Ui, moko Ya mbere rĩ. Ui. Ya mbere ĩna gũtũ kũmwe, ya kerĩ ĩna matũ merĩ. We tiga we. Ya gatatũ. Atĩrĩrĩ, you must be creative. This is CBC. Ta rĩu mwana waku oka hwainĩ, ũmwĩre ũmũrie kana nĩ mathomire map of Africa rĩ, ũngĩmuonia kĩ sample? Oh. You have to be creative. Ndũkĩrĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ, nocio tũrĩhũthĩra gũthomithia. CBC ĩno tũrathoma ithuothe, mũciari, mwana, mũrutwo. Koguo ndige na shape ciaku. Don't look at the shape. The shape has also another purpose ya gũthomithia ciana. Ĩĩ. Ta rĩu no ndĩmwĩre Ĩĩ. map ya kaunti ya Murang'a Ĩĩ. ĩhana cabaci ĩno. Na ũkĩririkane wĩna ĩngĩ riko. Hĩĩ, haha nĩho ngwĩraga mũndũ ateng'eraga. Baragu, ndweherie kamera. Nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ wakora mũndũ ũrĩa ũtigaga mũciĩ agĩciruga rĩ, wakora ĩmwe ĩrĩ njuru ũkamenya nĩ agũteng'eretio nĩ ici ingĩ. Nĩwona? Ĩĩ. Ĩ, nĩarĩ ũguo. Ĩĩ. Ĩ, nĩarĩ ũguo. Njiguaga yagia kũgĩa bubbles ũguo nĩ ĩrahĩa thĩinĩ. Ĩĩ, we cabaci ĩyo tũtiga nĩ ũkũigua ũrĩa ĩgũkorwo ĩhana. Ĩgũkorwo ĩhana ũndũ ũngĩ. Ndenjetereire biũ. Na tondũ mũra focus na shape, Ĩĩ. nĩ ngwenda kũigua mũno ũrĩa mũkuga mwacama. Niĩ ona reke ngwĩre, reke nine kamũcere gaka nĩgetha rĩrĩ twakinya harĩa rĩ. Na nĩ kũrahiũha. Karo, nĩ ũkũhe tũmaĩ, please? Ngai, ĩno nĩ yakaigana ndĩrakanda? How many? Tũmaĩ nĩ tũtũ kandahia dispenser-inĩ kana nĩ gatũ gaka rĩu ningĩ? We hau hena tũmaĩ. Kanyonia ũhoro. Twĩna kĩrĩa tũu rĩ, nĩ tũmaĩ twa cucumber. Ũnyuaga? Cucumber ndinĩtie cabaci ĩno mwana. Kana Monica nĩ kĩrĩ kamwĩrĩ kega ũguo? Gũtige cucumber ngatinia ngekĩra maĩ-inĩ macio. Nĩmo ngũnyua. Ngwĩkĩrĩra gakombe-inĩ? Njĩkĩrĩra gakombe-inĩ. Gaka kena nyitĩro. Ĩno ndiũĩ kana mwana no ahũne, no no sawa. Ngwĩkĩrĩre tũmaĩ tũtũ tandarĩria atĩ wĩkaga atĩa? Ĩ, kaĩ ngũhĩa. Ĩ? Uu. Tũmaĩ tũu rĩ, tũmaĩ tũu nĩ twa ũgatinangia fresh cucumber, ũgekĩra hau, ũgekĩra maĩ mahiũ. Ĩtagwo infusion nĩ karo. Ĩ, No ũkai. ndiũĩ nĩ kuga Ĩ, atĩa. Carol, your health coach. Ĩ, rĩu wona twauma twarigariga rĩ, Ĩ. rĩu tũmaĩ tũu nĩtuo kũnyua. Ĩhĩ, ta njĩra Twega mũno. cucumber ĩteithagia nakĩ o tũkĩrugaga cabaci? Nĩ detoxifyaga mwĩrĩ. Itoĩ nĩkĩ ĩrutaga. Oh. Tũrĩũria karo. Ngwĩciria kĩrutaga o toxins. O toxins. Ĩhĩ. Gwĩciria na tondũ wetereire kuona ngĩgwa. Niĩ ona ndĩrakũiga mbica Ũkuona- ũcurie ũkuo- cabaci. nĩguo nĩ ndĩramenya ũguo ũrenda ĩcure na ndĩgũcura nĩ wanyita. Rĩu rĩ, maya aunty wĩtagwo nyina wa Kanyingi anjĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩenda cabaci ndĩkome Ngai, ũigĩrĩre igũrũ we rĩngĩ. Kaĩ ũmire? Mwathani tu ndakuoya tondũ thũ ciakwa nĩ nyingĩ cingĩenda kuona ngĩconoka. Ngũi witũ ndĩna kĩũria. Cabaci ĩno ya igũrũ rĩ, njũrie na kĩnyĩrĩ gĩa gwitũ rĩ, Ũria, ũria, cabaci ĩno igũrũ nĩ ya gũtũma ĩyo ĩcĩ ndĩkomagare? Ndĩkomagare Ĩ. tondũ rĩu yomagara. Harĩ ũndũ njũĩ ngirĩte ũguo ithuĩ tũtirĩ gũkũ no tũrĩrĩa. Harĩ ũndũ njũĩ. No tũrugire ga stew. Reke ngwĩre. Tũrikie maĩ. Reke ngwĩre Karo. Ĩ, ndio. Wona hau hakinya ũgũkira ki. Nĩ ũndũ ũrĩa ngũcamĩrwo. Nĩ ũrĩa ũkũrigwo rĩu ũkuga atĩa. Bara gũtanjoera tũcabaci tũu tũ shape, tũ shape, tũ shape, ga shape, ga shape. Ta rĩu ĩno rĩ is Lake Tanganyika. I will teach my shamo this is Lake Tanganyika. So two benefits. Eating and, And learning. learning. Yes. Ĩno ona nĩtwĩragwo in life rĩ. Eating and Look at learning. the two sides of a coin, just like the two sides of Monica now. Exactly. Oi, Exactly. Ngai. Rĩu we ũrenda kuona ngĩconoka na ndigũconoka. Ĩno nĩ ya kaigana? Nĩ ya gatatũ. Nĩ ya gatatũ. Ngai. Wanyita? No reke ngwire. Cio no ndungu, ndirauga na ũru. Cabaci ĩkĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ ndungu. We ndũrĩ wona advert cia mũtu? Mũtu ũhũthĩrire nĩ ũrĩkũ? Ndiĩhĩ mũndũ ũkwenda ngwete arĩhĩre. Arĩhĩre? Arĩhĩre advert. Haiya. Ĩ, Nĩ no waigua nĩ ũrĩa wa ngano. gwatuĩka? Nĩ Mũndũ wa ngano. ũkwenda agweterwo mũtu wake haha advertise. Ĩ, ĩ. Ah, nĩ magũkĩmenya. Ĩ, reke ambe niare. Ĩ. Ĩ, niare. Ah, bas. Na nĩ ingĩagũteithia tũthiĩ ũgaragaragie. Hĩ, aca. Nĩ ithano already. 1, One, two. 2, Ehe. 3, Ĩno nĩ ya 4, kũhumbĩra 5. ici ingĩ itikome. Anyway. 1, 2, 3, Rweterere rĩu four, wone five. wone harĩa Minus 1. harĩa professionalism ĩrokĩra. Ĩrokĩra maguta ma bacharara. My brother Eh. wĩtagwo Brian Ngari, Ĩ. athomeire Utalii College. Ndio. Ũhoro wa kũruga. Ĩ. Nĩ anyonagia kũruga cabaci. Ehe. Ehe. Koguo Ndio. nĩ ndĩreterera wone Ũrĩa ũtaramu ũkũingĩra na rĩu Ũtaramu haha. haha nĩho ũtaramu. Na nĩgetha wĩtĩkie ndĩ mũtaramu, Ĩ. ngũruga ithano hamwe hamwe. You Haiya. wait. Nĩ gũ spin You ũguo ũguo. wait, you Ũgacenjia igũrũ ĩkaingĩrana. He kaũndũ ndĩramenya. Karĩkũ? Niĩ nĩ njũĩ nĩkĩ kĩratũma icenjie rangi kahana Nĩkĩ, wega. nĩkĩ, Nĩ nĩkĩ? irenge. Rĩrĩkũ? Nĩ irenge. Ĩhĩ, Nĩ haha nĩ irenge. upishi. Na ũmenye reke ngwĩre, kũu riko rĩriuma na CCTV itanakinya. Haha nĩ- Ningĩ nũ kũgaragarĩirie mũtĩ. Reke ngwĩre Karo. No na tondũ no anyway, tiga Niĩ ndĩ mbegũ ya Ngai. ĩrĩa ĩtomaga. Ndĩomaga. Na ndakwĩra tiga tu nĩ shape kĩa Afrika ũguo. Gĩkenya hau. Tiga nĩcio. Abu rĩu ĩgacoka ĩkagĩa kiro inya ũguo ĩmwe. Reke ngwĩre. Haha nĩ warĩa ĩmwe ũkoma pa. By the way yendaga ũguo. Nĩwanyita? Ningĩ gatigakĩnyihe gacoke kahĩnje. Tiguo? Kũhĩa. Kũhĩa. Waruga ũraikia ha? Na rĩu rĩ atumia rĩ, athuri nĩ mamenyaga mũndũ kũhĩa kũrĩa akoragwo ahĩte riko mama akĩmũrugĩra. Nĩ mamenyaga ũguo? Ona angĩkinya uge ndararĩa cabaci, ũhĩte o wothe. Auge arenda kĩndũ kĩngĩ. Ĩni, nawe ũtoboke riko. Ta rĩu ona ndiũĩ nĩkĩ ndĩra suspect ũguo. Nĩkĩo atumia mabangaga indo magakinyia mũrango-inĩ magacoka magacokia. Ageciria, ah, o cabaci. Akauga ciana ciakwa. Na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ Wangũi. Cabaci ci ĩmwe yahĩa ndĩrethamio. Ĩratinda mũru. Ngwĩrire hau nĩyo professionalism ĩrokĩra tondũ rĩu ngũciruta ciothe hamwe njikie harĩa ndĩraikia. Rĩu hau nĩho mũkũmenya mimi, ha? Sio mchache. Mimi sio mchache. Na tondũ Mwĩroreri nĩ tu reke ngũmenyaga ngwĩre. nĩ njũĩ thũ ciakwa cigwetereire ũguo ũguo, ta rĩu ici igĩrĩ nĩ hĩu, this one and this one. Itikumio nĩ mwaki no Aca. kĩũria. Ĩhĩ, we aka nyingĩ ndacirutaga. O atigaga cikare Ciheaga ciothe ũguo. Ĩ cikwekaga atĩa? Ona cikũ ndarutaga. O ciheaga ũguo ci ciothe Mũndũ hamwe. warutaga nĩ ngarĩa arugaga ĩmwe ĩmwe, no rĩu ngĩona ndara nĩũĩ nĩ kũrĩ kwĩnjichocha. Rĩu kaba kũruga ciothe hamwe. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ tũrarĩa nakĩ? Cabaci ici. Rĩu niĩ nĩ ninire kamũcere, rĩu ndingĩakĩrĩanĩria nako. Karo akĩnjũria ta ĩkanua. Ĩĩ, no nginya tũrĩe na kĩndũ. O gĩa kũrĩanĩria. Ĩĩ, no nginya. Ah, rĩu ĩ nĩ ũkũnjĩrĩte nduge cabaci, koguo ĩ, tũkũrĩa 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 Twĩna kanua. Tũkwamba kũrĩa ũguo tũkũruga ĩtũrerwo bada. Tondũ nĩ cia kwĩyũnũra. Now nĩkwĩrire ndĩruta ciothe hamwe. Ihinda rĩrĩa rĩega nĩrĩo rĩrĩ. This One. is my one chapati. Ehe. That is my one chapati. Ehe. That is My your second two. chapati. Nginya nĩ ireyũnũra ciĩ ciiki. Ehe. That is my second chapati. Ehe. My third. No, fourth. My fourth. My fifth. Hey, Na tondũ ĩno nĩyo ya mũico rĩ, ĩgarũrwo nĩgetha ndĩkome. Ĩĩ. Ĩcoke ngunĩke. Tatiga, tatiga, tatiga. My work is done. Tatiga, tatiga, tatiga. Hora, hora, hora. My work is done. Hora, hora, hora. Ha. Mwathani wakwa njakanĩria. Atĩrĩrĩ, ngũi witũ ma. Yumĩtwo thutha. Niĩ ndĩ mũtheru moko. Manene. Kambe kũrĩa ĩhiũ no ũhũhite nda. Nĩ njũĩ nĩ ngũhũhita, no ndĩrenda Nĩ tũnyonie mwĩroreri tafadhali atĩ no wakĩgeria onakorwo ya mbere nĩ P, ĩyo ĩngĩ nĩ Q, ĩyo ĩngĩ nĩ no rĩrĩ niĩ ndikwenda kũrutana max, ndingĩrutana. Kwĩna mũtaaramu wa kũruga gũkũ wa ngũi? Mwĩte. Kwĩna mũtaaramu wa kũruga? Call her, call her. Cio rangi nĩ mwega. Call her, call her. Call her. Ndĩrenda tũmwĩte Wanjikũ, we watuĩka nĩ ũthomeire nĩ food service kana nĩ food And what? hospitality. And hospitality. Rĩu tambe ũhe tũmaĩ Tonya, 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 tonya na tũtũ tũmethe nĩ tũrĩkũ, tondũ nĩ twendenda tingĩ ũkĩnyue Wangũi ikai. Handũ hau ndũĩ nĩ ndathithina. Kaĩ thutha ũcio gwacokio gũikara atĩa? Ndathithina. Kaindo kau nĩ gatũ? Gaka nĩ getagwo ginger cane. O ginger cane gathondeketwo na ginger na Ginger and na sugar kĩgwa. cane. Nako rĩu gateithia atĩa kũruga chapati? Nĩgakũhonia hakiri tondũ nĩ kwagagĩtio nĩ mũingĩ wĩtagwo Karo Nyambura. Rĩu maniĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, Wanjikũ nĩ aingĩre. Wanjikũ, Nĩoke. Microphone yake Nĩoke. nĩ kũiguĩka na citũ. Ĩĩ. Thank you, Shiko, karibu sana. Thank you, thank you. Ĩni, thank you. Karibu riko, nĩ mwega Thank you. biũ. He, haha rĩ nĩwakĩona? Ndona. Ũmũthĩ twĩ gũkena, niĩ nguoya atĩ tũgũthondeka rĩrĩ. Ndĩmũhe thani? Ĩ, tafadhali. Ĩ. Thani-inĩ. Ĩ. O mũkwenda kũigĩrĩra ĩmwe kana cigana? Ke igĩrĩra ĩmwe. Ĩno. Tũkĩonaga. Oi Ngai. Ĩhĩ, ĩhĩ, oyo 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 Wangũi. Oi Ngai. Gũtige kethure wengĩ please, tondũ nĩ niĩ ndaruga. Ĩ, please. Ĩno kwanza nĩreyũnũra. Tamba ũrume ĩno. Ũrume ĩno. Ndĩthambe moko haha. Wĩthambe, wĩthambe. Hĩ, Shiko. Niĩ ndĩrenda amba ũke ũtwĩre rĩtwa, ũtwĩre ũthomeire kĩ, nĩgetha rĩu rĩ tũgĩcoke tũkĩmenye maumĩrĩra maya. It's very crunchy. Atĩrĩrĩ andũ a Ngai, Shiko, Yes. kamba ũgeithie mwĩroreri haha wa kĩrathiĩ, ũcoke ũtwĩre rĩtwa rĩaku na kĩrĩa ũthomeire. Ah, ngwenda kũgeithia eroreri othe a kĩrathi gĩa Karo na njuge nĩ Thank you. ndakena nĩ gũkorwo haha. Ah, njĩtagwo Lorna Wanjikũ. Ah, thomeire kũrĩa JKUAT, ndĩrekaga food service and hospitality management. Nice. Yes. Wow, asante sana. Koguo Thank nĩ you. ũkũruga indo tofauti. Yeah, kadhaa kadhaa. Ndaigua wagwetwo haha ĩ, Eh. ndaigua atĩ nĩwe wonanĩtie cabaci. Rĩu niĩ tondũ Max no nginya irĩkĩheanwo rĩ, Eh. wona cabaci atĩa? Amba ũrũme. Ndũngĩona ũtarũmĩte. Wuu, cheki, cheki, cheki. Nyone kana wĩra wakwa nĩ wa kũhaka nyau rangi. Kunĩka ici itige kũma. Oh, no tũrathaitĩra. Eh, Shiko twĩre. Nake mũhe akauga atĩ nĩ twaiyĩra Max. Kĩtara. Tũrĩa kwendaga handũ ngũa. Ũhũthũ. Is it crunchy? Kamba ũcũga. Tiga, tiga. Ona mwĩroreri arakĩona ũrĩa ĩrenyũka. Tirĩ. Eh, tuge max ya mbere nayo chapu ici ti noma. Ndona nĩ ũnyitĩte hau ha gũthĩa onokorwo shape ndĩrĩ No hau no tũgũgĩthiĩ tũgĩthondekaga. We nĩ shape kana nĩ kũrĩa? Nĩ shape Tuge kana nĩ kũrĩa, no ũgĩcabu mũndũ to nginya ĩgĩũke na gashape kau. Good. Karaundi. Gaciku Ĩni, kete karaundi, karĩkũ ciku? one. Nĩkĩ gũkũgĩa na inyira wamba korokoro? No chapo yake ũngĩmĩrora rĩ, nĩ hĩu guothe. Nĩ ma. Guothe ũguo nĩ ĩhĩte wega. Koguo tuge hau ĩ sawa. Mũrenda kuga ndagwa o Ha shape, chapo ĩyo nĩ hĩu. Ngwĩciria he handũ hangĩagwa kĩrathi. Ti ndungu mũno. Ũraigua ũrĩa hatuĩka? Nyamũ ĩyo ti njeke. Kũu ti ndungu mũno. Koguo ĩyo nĩ ndu. Nĩ Wĩ hau ndungu. gatagatĩ-inĩ. Gũthiaga atĩa harĩa ciku nĩgetha mũndũ agaragarie kacabaci Na gakorwo rĩu karĩ rĩ, haha haroma nĩkĩ haha mũico-inĩ haha? Haha mũico rĩ. ka crisps no iria? Yaku yatunguha haha gatagatĩ hanini yoma haha. Nĩ gũcekeha. Wayacekeha haha. Nĩkĩo ĩroma. Nĩkĩo ĩroma haha mũico. Rĩu ũgĩthĩa harĩa rĩ, no nginya ũkorwo wĩ very keen. Chapo yaku ningĩ ĩngĩcekeha haha gatagatĩ rĩ, Ĩkũma. ĩkũmĩra gatagatĩ. Koguo ũgĩthĩa no nginya ũkorwo wĩ very keen na kabol karĩa ũrathondeka gakorwo ge ga size kega ndĩkaume kanini na gatungu kana kĩraihu gĩceke. Okay. Oh, koguo nĩho hau Harĩa. nĩho ki Harĩa, harĩ harĩa. mwena wa shape. Shiko ĩ, ĩ mwaki naguo nĩguo nyonaga ũkĩhĩngĩca andũ kwanza makĩruga na njiko rĩ, hau naho gũthiaga atĩa? Hau na hau nĩ hakoragwo he key mũno tondũ ũkĩruga rĩ, mwaki waku ũngĩnyiha rĩ, cabaci ciaku no iriũma. Ningĩ waingĩha mwaki mũno rĩ, cabaci ciaku nĩ igũtankara no itigũkorwo ihĩte thĩinĩ. Koguo kĩrĩa ũraruga nakĩo okorwo nĩ gas, okorwo nĩ njiko, no nginya ũhote ũka make sure ũrachezera medium, ndũga mwaki ndũkaingĩhe na ndũkanyihe. Cabaci ciaku Wow, ũkĩrĩ na experience njega. Ĩ ũritũ wa rũgĩo. Ũritũ wa Kana rũgĩo, pani. Kana pani. Ĩyo ndĩramata mũno tondũ okorwo pani yaku ti nditũ rĩ, koguo mwaki waku naguo ndũkwaingĩhia, pani yaku ndĩgacurie. Nĩguo. Koguo rĩu no nginya ũmenye indo iria wĩnacio, iria ũraruga nacio, okorwo nĩ ta pani ĩyo, ũrore hau ha mwaki. Na nĩ agũkũrũtaga pani mũno na gĩciko. One rĩu pani mũthemba ũyũ rĩ, ndekwenda atũmĩre gĩciko ta gĩkĩ, tondũ nĩ gĩgũkũrũta kĩrĩa gĩkĩ gĩa pani, koguo ekwenda ethe gĩciko ta gĩa plastic. Wow. Okay. Thank you. Thank you so so much. Rĩu Shiko rĩ, Haya. mũndũ wa gũtũrugagĩra cabaci arĩ kũnina mbere arĩ o wika hatirĩ thĩna. Rĩu rĩ, Ici cianyu haha. Otha hatirĩ ũhoro ona ĩngĩ no tũkũne atĩrĩrĩ Shiko, watwĩra nĩkĩ na kĩ ũrugaga tondũ haha harĩ andũ mangĩkũbatara hihi ũthiĩ ũmateithie kũharĩria magongona mao, ĩtiguo? Tũtarĩrie nĩkĩ na kĩ ũrugaga. Cabaci, pilau, white rice, stew, salads, kutengeneza salads na Ndanarĩa keki ũmbĩkĩte. Na keki, although hau ndi perfectĩte biũ, but with time nĩ ngũkorwo nda perfect. Wow, nice. Yes, All the best, Shiko. Thank you so Ona nĩ much. ngũka ona ona ngĩmũingĩrĩra rĩ. We, Nĩũkwenda join ndingĩenda kĩrathi gũthũke. gĩake. Ndigũkwĩra ũruge cabaci tondũ already nĩ waiyĩra. Wanyita? Ngũkwĩra wĩke ũndũ ũngĩ. So, Horere. Horera. Ũyũ wakwa wa cabaci ndũkanakie horera mwathani. nũiguaga rũitara. Ĩĩ, Rũitara rũthekaga rwĩ rũthekaga riko. rwĩ riko. Ĩĩ. Tulia. Thank you mũno Shiko. Thank you mũno. Reke ndigona mwene cabaci ĩ ngĩmenye what next. Rĩu Monica rĩ, I have a Ciana question for you. ciakwa itingĩrarĩra. Itingĩrarĩra. I agree with Reke you. tũikie haha nĩgetha ndĩkome. Sawa? Wana ici ingĩ no soft. Niĩ yakwa kwanza nĩyo ya kerĩ. O nĩ ya kerĩ. Ĩĩ. Ngũigĩre haha. Njĩra atĩrĩrĩ Monica, there are people who cook chapati for a living na nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa society itũ. Nĩ atĩa webundithia na kaũndũ kau ga kũruga cabaci for fun, but there are people who earn a living? Of course. One, I think kũruga kũrugĩra family is fun. Kũrugĩra, you know, when you're serving kĩndũ ũrugĩte, it's fun. Yes. That is what mothers moĩkaine for ages. Kũrugĩra family ciao. But niĩ nĩ njugaga kĩrĩa wĩkaga mũciĩ kĩega rĩ, turn it into a business. Very true. Kwĩ andũ marugaga cabaci, samosa, mandathi, agathiĩ akĩendagĩria andũ mawabici, akĩendagĩria andũ macaruni-inĩ, as in arĩkia kũharĩria ciana ciake kĩroko ciathiĩ thukuru rĩ, With all due respect, don't just be a housewife na Yes. gũtirĩ na kĩndũ kĩrakũhingĩrĩria nyũmba. Nĩ ũkorwo nĩ kana kanini wĩnako ũrarera, that's another case, but mwana nĩ ũthambirie, nĩ athire thukuru, you are all alone in the house, recipe icio ciothe ũrathondeka ĩ, why don't you go a step further? Waruga cabaci rĩ, ndũtwarĩre andũ a mjengo magũre, ndũtwarĩre andũ a saruni magũre, ndũtwarĩre ũpakĩnjĩte Thoko-inĩ. kaũndũ ka neat That is kega true. and you make an extra coin. Yeah. So for me, what you do best, tarĩu Cikũ ndakĩrugaga, but she has turned her cooking into a source of income. That is true. That is what I have learned, atĩ you no ũkorwo wĩ so good at cooking chapatis, but let them put some Also put something into your Into your pocket. pockets, Wow, yes. amazing. High five. Njetereire kuona marks ciaku kuma kũrĩ Cikũ. We ũrecirĩria kĩ? Rĩu rĩ, niĩ ndethukia rĩ, ndona ndigwĩte 7.5 kana atĩa. Mwĩroreri, we nyandĩkĩra hau comment-inĩ, na akorwo nĩ ũgũkĩenda kũnduta mahĩtia, ũndute. Tafadhalini. O kahora. Nĩ wehoya. Ui. Atĩ akorwo nĩ ũkwenda kũmũruta mahĩtia, o kahora. Ũkauga shape ĩyo yuma njũru, no ti njũru ũguo, yani pole pole. Waririkane atumia nĩ kũ adjust each other's crowns, eh? Nĩma, ti gũcukithia. I agree with you. Na nĩ karakĩnyua ka juice wika? Rĩu rĩ, nĩ ndĩrenda ngũhe kajuici gaka ta tasty. Ndũngiuma kitchen yakwa ũtanyuĩte kĩndũ. Mwathani. Kaindo gaka nĩ? Rĩu handũ ha Eh, kũnyua ginger. njohi rĩ, Atĩ? Nĩ wagaga. Ĩno nĩyo Ĩno kairacĩ ya biũ. Ĩno nĩyo kairacĩ ya kĩama na nĩ non alcoholic, na ginger Ĩthondekagwo? And sugar cane juice. Na nä kå teithia mwä rä wakwa bethe. I saw Course. ginger nä ciätagwo antioxidant. Ndĩronire nä ĩrĩ kaũndũ kau. Wow, thank you. And then don't forget, ginger is an antibiotic. Great. Yes. Rĩu ndekĩo nao makĩigua ũhoro ũcio nĩgetha manyue. By the way, nĩ wageria, ndingiuma gũkũ itakwĩrĩte ũguo tondũ ndikwĩrĩgĩrĩire. Anyway, ndiuma na kĩrĩgĩrĩro. Ketuge 9 years ndũmenyete, nĩ ũgũthiĩ ũkĩmenya. Challenge iria iroka, mwĩroreri, by the Nĩ way, nyingĩ. this is just the beginning. Ĩno nĩyo ya mbere, iria ingĩ iroka cihũire ũguo mama. Nĩ hĩndĩ mũkũmenya the other side of Monica Kagoni. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera tabarĩra ya ũmũthĩ, na nĩ ingĩkũria wũikare oro haha tondũ na niĩ iria challenge iria ngũkorwo ngĩka cigũkorwo thĩinĩ wa metha ya Kagoni, na nĩ maũndũ matiganĩte. Mũikare haha tũthiĩ rũgendo rũrũ twĩ hamwe. We've been friends for 9 years. We hope to do this until the end of life. Tũcemanie hĩndĩ ĩngĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaũra.